Akiaria thukuru-ini wa airĩtu wa Nyawara kaunti-ini ya Siaya, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte itĩna rĩa kerĩ rĩa waki wa irathi 5,000 rĩkwambĩrĩria mweri wa kana mwaka ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marathiĩ junior secondary matinagũmĩrwo nĩ ũnyihu wa irathi. Magoha ekwaragia hindi ya guthurima miako ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thukuru-ini ũyũ na gũcoka kũrugũria waki wa kĩrathi kĩa mbere kũrĩkĩrĩra thukuru-ini wa Simero ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Unguja. If there is a good reason where, for example, there is an extraneous factor of water transport, we will quantify and bring it to Jogo House, and that cost will be taken over by the government. Kuringana na Minister ene kandarathi aria mahetwo wira ikereka-ini ria mbere no megũthiĩ na mbere na itĩna ria kerĩ nĩguo gũthara mahinda manini maria matigaire mbere ya kwehera wabici-ini mweri wa kenda. We shall have left everything in place. There will be classrooms, there will be desks, there will be books in schools. Ndeto ĩgiĩ ũregenyũku wa mĩtugo mathukuru-inĩ, Magoha augĩte gũtirĩ mũrutwo ũkũheo mweke wa kũnyarira arĩa angĩ gũkũ akĩũria arutani anene kũrekereria arutwo arĩa matarenda gũthoma. That if you are unruly, we shall let you go back to your parents to be unruly there. It's as simple as that. And we are asking that if students who don't want to be in school ask politely, the principals are directed to allow them to go. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.